Ceceni-inĩ ya borithi ya Sultan Hamud Makueni ona uri muthenya wa thigũkũ kuri Maobithaa aya uyu ni umwe wa mithenya o tere ĩngĩ ya wira magitugo na irio cia mithemba itiganite ni Meja Mũtigu wĩra Shedrack Muyu augite atabanĩtie iruga rĩrĩ rĩa kũrĩanĩra na Maobithaa a borithi ceceni-inĩ ĩno kuona matirĩ na kũndũ mangĩthiĩ gũkenerera thigũkũ o tiga wĩra-inĩ. Askari wote wako duty na even saa hii ilikuwa at the right time ili wale sikukuu 26. Nashukuru, naomba kila station, people who are around any station in Kenya wajaribu kuwakumbuka askari wote mahali wako wakati wa masherehe. Muyu ogete wira uri urutagwo ni Maobithaa aya wa kugitira muingi na makiria kundu kuria kung'ethagirwo ni mogwati matharikira utingirebeka amukaingi ukoragwo wira wa kwibotha. I'm very happy today. We have received a visitor, Major retired Muyu, who has blessed us with the church visitors, with food. Our officers eaten lunch together with the members of the public and their spouses and their children. Maobithaa aya ni makenetwo ni giko giki kiatha makiuga ni wendo munene monetwo ni Obithaa wa tene kumagenera amukiria mareteirwo magayanite nginya na obo ceceni-inĩ ĩno. This festive season, when the rest are all enjoying, police officers are out, are on duty, and they don't enjoy. They are not even with their families until and after the holidays are over is when they may enjoy with their families. Ibinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura muingi ũrĩte kũgayana kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo na Maobithaa a borithi ceceni-inĩ bakuhĩ nao amu gũtirĩ ũmwe wao ũgĩte ibinda rĩa kũthiĩ kũrĩanĩra na bamĩrĩ yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa ndĩa wa mũrĩithi.